Mweri umwe na thikũ mũgwanja thutha wa President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gwĩtĩkĩra mĩario ya ũiguano ĩtabanio itemi-inĩ rĩa kũnina wagagu wa ũteti, mĩrũgamo mĩrũrũ igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya mũtabarĩre wa mĩario ĩno ĩkoretwo ĩgĩtacũkithia mũbango mũgima makinya merĩ thutha, hĩndĩ ciothe wahana ta wĩ hakuhĩ kwambĩrĩria. The talks must start in earnest on Wednesday. And if the delegation is not ready by Wednesday, we will treat that gentleman's agreement as cancelled. And we will then now explore other options available to us as Azimio. Ona ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩheanaga mũkana wa mathaa 48 ya mĩario ĩno, gũtirĩ kũrakorwo na ũiguanĩro wa ũrĩa ĩgũtabanio. Azimio nyitĩrĩire atĩ no nginya gũkorwo na hinya ũkĩrĩte icoka cia mbunge, rĩrĩ thirikari ĩhandĩte atĩ mĩario o yothe ya mũthemba ũyũ ĩgũkinyanĩrio mĩhaka-inĩ ya nyũmba cia gũthondeka mawatho. Nikamwambia my brother, wewe wacha hii maandamano. Kama hii maneno yako yote hii unasema tupeleke bunge, wabunge waangalie kama kuna maneno ya ukweli. Tunaelewana? Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge. But we did act in good faith ourselves because they said they were serious. Now we are seeing signs of reluctance. We're seeing signs of reluctance. Now all members of the other side are not available. They don't have a quorum to begin the discussions and so on. Gũkinyĩria rĩu, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũregeria mĩrũgamo ĩmwe yayo ta kweheria mũmbunge wa Eldas Adan Keynan kamĩtĩ-inĩ ĩno thutha wa Azimio kuga atĩ ndĩgũikara metha-inĩ ĩmwe nake akĩrũgamĩrĩra thirikari rĩrĩa athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Thirikari no ĩtĩkĩrĩte andĩki a kamĩtĩ ĩno maume nja wa mbunge arĩa nĩ Vaũrũ Mwangi na ndagĩtarĩ Mũthomithia Nkolu, kuonania atĩ kwĩna ũhotekeku mũnene mĩario ĩno ĩkuruhania icoka cia thĩiniĩ na nja wa mbunge. Wawache kuweka kwenda kwa vikwazo vingi. They should narrow down on important issues of bringing about peace. Na wamaliza haraka. No na kũrĩa ũguo, maũndũ marĩa me mĩario-inĩ ĩno nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kwambĩka ngerwa ĩngĩ angĩkorwo mĩario ĩno nĩ ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũcio. Azimio ĩigĩrĩire metha-inĩ maũndũ mana marĩa nĩ thogora wa mũtũrĩre, kũhingũra mĩtambo ya gĩthurano kĩhĩtũku, kũrũgamia mũbango wa kwĩhũria mathenya ma ũtongoria, komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka, na kũnina thama cia teti. Walikuwa wanasema unga. Saa ile tumeteremusha unga ndio hii imefika 160. Saa hii wamesema hata ukiteremusha unga bado tutaendelea na maandamano. Kumaanisha haikukuwa ni unga walikuwa wanatafuta, ilikuwa ni vizingizio. Njama yao ni kuleta maandamano ndio uchumi ya Kenya iharibike, ndio wananchi wapate na umaskini, ndio wao wafaidike sijui kwa njia gani. And I will not allow them. We acted in good faith to call off the demonstrations last Thursday because Kenya Kwanza had approached us and said that they were ready now for talks and that we are going to remove Mr. Keynan, whom they had put in as among one of their delegates. But we knew that the real reason why they were doing it was because they were expecting the visitors were coming into town. And they did not want demonstrations at that time. Azimio ĩroiga atĩ kuma mũthenya wa mbere wa mĩario ĩno, mũbango ũyũ wagĩrĩire gũtirigwo na thikũ 30. Ũguo nĩ kuga atĩ wona wambĩrĩria mũthenya wa rũcio, tũgĩkinya gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte, ngwatanĩro ĩno ĩrenda kĩhonia gĩkorwo kĩonekanĩte. No rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũgerera mbunge rĩa gũtũma mũbango ũyũ woye ihinda iraya gũkĩra thikũ 30. Mũthenya wa rũcio nĩguo ciũria cia ihinda na mĩhaka ya mĩario ĩno ciĩrĩgĩrĩire gwetherwo macokio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.